Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, nitũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV oimĩte o kũrĩa kaunti ya Nakuru, na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai kũmũhe thabarĩ njega na agagĩkinya gũkũ na thayũ, na nĩ njũĩ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Mary Njuguna, na ti mũgeni mũno gũkũ anoka rĩngĩ, na mũthĩ ũyũ ũngĩona agĩcoka rĩ ndangĩaga kaũndũ kageni atũreheire. Ndũreke tũmenyane nake na agĩtũhe karũgano gake kanini na tũkĩigue wĩini wake na agĩcokia agĩtwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩkĩ kĩgeni atũrehere. Wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, niĩ naniĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, reke nyite mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha atũgeithie. Mary Njuguna. Yes. Kwĩrwo atĩa mama? Tũtirĩ na ũru. Mwathani agocwo. Mr. Pilot mwathani agocwo mũno. Amen. Amen. Na ngehoka atĩ nĩ ũkoretwo na thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Njambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ndoka thabarĩ njega. Ona utuka kajam kidogo kidogo. No ndakinya oro wega. Nĩguo. Na kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte rĩ, nĩ ndũrĩtie Jesu. Ũcio ũnginyanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩ ahete thayũ. Na kĩrĩgĩrĩro. Na ngamũhoka makĩria kũrĩa ndĩramũhokete hĩndĩ ĩyo twĩrĩganĩte. Nĩguo. Thengio mũno. Ngwenda kwamba gũkũhe kanya ũkĩgeithie mwĩroreri. Ageithie mwĩroreri rĩ tũcoke tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Thengio mũno. Mwĩroreri wakwa wa Gikuyu TV, o harĩa ũrĩ ũikarĩte thĩ kana wĩ ngari-inĩ, o harĩa ũrĩ ndiamenya kana wĩ thibitarĩ kana wĩkũ, ndĩrenda gũgũkaribisha mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ. Ngwĩhoka nĩ ũkũrathimwo kahinda karĩa kanini tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Karibu sana. Asante. Thengio mũno. Mam, we wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, no tanakinya kũina rĩ no twende kwamba kũigua karũgano gaku kanini ũngĩenda gũkorwo ũgĩcĩa na mwĩroreri, tondũ twendaga tũkamahe kĩrĩgĩrĩro kamahe mwĩhoko makaigua atĩrĩrĩ ũtanakinya hau rĩ he wĩra ũrutĩirwo ũgĩgakinya hau. Ciana ici tũraciara nĩ irakua ngoro na ihenya mũno no kona magĩka maũndũ matiganĩte matagĩrĩire, na no twende kũigua atĩrĩrĩ thabarĩ yaku kana rũgendo rwaku rwa mũtũrĩre rĩ rũkoretwo rũhana atĩa kuma ũnini-inĩ waku? Nĩguo rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mr. Makũmbĩ na arĩa othe marathikĩrĩria, mũtũrĩre ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, na ndingĩtua kuga atĩ o kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩ no hĩtũkĩire maũndũ maingĩ ngĩgakinya harĩa nginyĩte. Na heane ngerekano ya rĩrĩ, mũtumia rĩrĩa akua nda ya mwana kana atuĩka expectant, harĩ challenges iria ahĩtũkagĩra, na mũtũrĩre noguo hana ũgĩgakinya kũgĩa mwana nĩgetha wone gĩkeno kĩa kĩrĩa ũrakuĩte. He maũndũ marĩa makoragwo meho, na njuge atĩrĩrĩ niĩ ndaciarirwo gũkũ Nairobi, no aciari akwa marĩa nini rĩ tũgĩthamĩra kũrĩa gwĩtagwo Naikuru. Nĩguo. Na ngĩkererwo ndĩ kairĩtu kega witũ ina wa family thĩinĩ wa family itũ niĩ nĩ kairĩtu na nĩ first born, tũrĩ family ya andũ ana, na niĩ njuge ndarĩtwo nĩ single mother na nĩ arutire wĩra mũnene wa gũkĩndera ndĩ mwana wĩna discipline. No njuge hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga rĩ ndathomeire kũrĩa Naikuru cukuru ĩtagwo Flamingo Primary School. Matukũ macio nĩ ndirikanaga nĩ twarĩ na president wĩtagwo Kenyatta, na nĩ ndarĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo thutha ũyũ nĩguo njokete kũmenya kumbe ndarĩ na wĩini thĩinĩ wakwa, tondũ nĩ ndekoraga kwaya-inĩ kana kũrĩa cukuru kwaya icio cia cukuru ngĩthiĩ gũkĩina. Rĩu thutha ũcio nĩ ndonire ndĩna kĩheo kĩa wĩini. Nĩtũkĩona rĩrĩa ndathire secondary rĩ no ndekoraga o kũndũ wĩini-inĩ, na njuge atĩrĩrĩ thutha ũcio mũtheri rĩ Ngai nĩ andathimire tondũ ndĩkĩrĩ na family. No mũno harĩa ndacoka kũmenya ndĩna ũhoro wa kũina rĩ nĩ haha rĩu ndĩna family. Njuge mĩaka ĩyo rĩ nĩ ndekoraga nĩ ndĩraina ngandĩka nyĩmbo, no nĩ ndakiuga na ngera andũ atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ngaruta nyĩmbo, but kumbe nĩ kũrĩ challenges iria citwaranaga na ũndũ ta ũcio. Tondũ ngwĩciria ngoma ndakenaga rĩrĩa mũndũ emenya wamenya obici yaku na wanjia kũmĩthingata. Ũguo niĩ ndahĩtũkĩire mathĩna maingĩ tuge ndĩ kairĩtu nĩ nyunĩte ngũkũrĩa gwĩtagwo creator. Wani ro wathi creator. Ndiendathiĩ. Ukwenda ũthiĩ. No nĩ Naikuru. Nĩ Naikuru. Rĩu kũra creator rĩ nĩ ndanauna ngũ kũu. Ndiamenya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngakorwo ndĩ haha heana ũhoro wa maũndũ marĩa hĩtũkĩire. Niĩ nĩ thiĩte creator ngauna ngũ
ego tahamai kura twaikara hindi gutiari mai kaire tukega kaunaga ngo gataha mai hakinya ni kurima ucio wira wothe ndanaruta no go ndakuga atiriri Ngai ni arutagira mundu wake wira nigetha riria gakuhumba riri na thumbiri ni ugakorwo na uira wa kwira aria makwiroreire makauga ri mutumia uria ndiramwona haria muthaka uyu ndigwiciana hitukire maundu maria hitukire we urauna ngo hau kana ugataha mai kana ukarima macio mothe ni ndaneka no gwiciria Ngai ni tuge uria gutuga atiriri ugikanda muturi ni gutiri horo wa kukanda ku mold we Ngai ni gwatwikaga umona ni hindi ona guo ndekagwo nigetha ngakinya kwimenya ati ndi muini na njuge atiriri he hindi ndaugire riu ngianja kumbura na kanwa gakwa ati nie ni ndina nyimbo by the way ndandikite nyimbo na hindi ndari handa kuri ndandikite mafuku matatu ndandikite like nyimbo mafuku ifuku ria mbere ngiandika kiura ngiandika ria keri rikiura no ria moraga ri ona digi kwira ona digi understand no ndandika ria gatatu ri itiorire na ria gukiura ri challenge ngi yari atiriri ni ndarwarite na ndarwarite murimu wa asthma kahinda undu ni hindi ya rukongo ndiathiaga kundu tondu wa rukongo rundikae ku breathe hindi ya mbura no njikarie na kaburana ni undu wa kamurimu kau ka asthma no muthenya mwe wa mithenya Ngai uria uturaga muoyo ni ngo ndirikana hindi ndarwarite mundu tumite crusade na ndathie nyumba ri tugithi gukotha cia gukoma ri ni ndahotirwo na hindi ciothe ndingiarwarire ri ndauga atiriri attack ino ni okimira mundu ni wagera attack no ni ndauga atiriri ino ni attack ya ngoma niguo na ni ndu wabitikio uria ndathomithitio ri ni ndamburaga ni ndimu ndauga ta kirimu no witikio ni torimu ni ndauga atiriri by faith by the stripes of Jesus I am healed na hindi mundu witu ndwaitwo thibitari ona ni kuhema ndirahema ni gas ni kiria ndiracariria niki utuko cio ndirauga horo waguo ri toma crusade na twathi muciiri ndu akarukungu karakari haria ri ni ndagire na attack na ni ndathinikire muno kundu ona muthuru wakwa ciritie uyu riu ni akinya muico uyu ni akua no ta gezi what ta makadia kuire ta makagai ni ahonokirie wathani arogocwo ngikora ni ndeka no udakuga atiri in short challenges ciothe ndahitukagira ri ni ndamba ndate mafuku ni ndamba ndarwara ona kwende ndarwarite ni magego na mumero no ndacokire ku realize ici ciothe ri ni pingamizi cia the gift ira mwathani ahete kogo ifuku ni riora mafuni mora aya ni ndarwara nwanyita no ni ndakihona riu ri ni ndakigia na mbeca cia kuta he muini umwe wanjiri atiriri muthenya uria ukagia mbeca o 10,000 peke yake ukanyona ni ngagutwara kwa kurecord Ketobe tuikirie ahau werwo ni muini ucio ati muthenya uria kage na mbeca ukanyona ni ngagutwara kwa kurekodi tugucokereria mwiroreri turikiria o hanini tu nigetha twirorere rwimbo rumwe ruinitwo ni Mary Njuguna na nitugucokereria o haha mitambo-ini ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Kata cia mwanya mwiroreri nitwacokereria nie na muini kana mugeni wakwa wa muthenya wa muthi muini nyendete muno mamu wetagwo Mary Njuguna na ni kuma kuria mwena wa Nakuru na rugano wake ni chui ni rurathi na mbere rugitumaga wende Ngai muno ni tondu o mundu ni ari kiambiriria giake na ni ngwiraga atiriri gutire karugano ka mundu kahananaga na kore ungi na ni kigwiraga ni wega guthikiriria karugano ka mundu uri ungi nigetha ukaringithania na gaku ukwimenaga ri ugatiga kwimena tareke o haria tugutigite twekirira gaturumoi kana tugutigite twekirira gatithioi twambiririe o hau tuigwe atiriri ni akiona 10,000 gwacoka gwathia atia nigetha ahote kurekodi nyimbo ciake na akorwo riu ni muini na ni ekuhota guka wa Gikuyu TV. Mam, yes. Ni twatigirira ni werwo. Wona 10,000 kana wona mbeca uke ngagutwara studio. Na no waciona. Ni ndaciona. Nyambe ngura atiriri.
riu mafuku morari ndiagicoka ndona ndacoka githe ndiahona nwanyita riu mbeca ri nicio ciagite no ni ndona koguo I'm equipped gitondu riu nditayari guthi studio haha ri kire mundu wanjiri ati ni akandwara koguo githe to gukimwira we tugagithie kuria gwitagwo Kenyatta Avenue Nakuru waicamania na mwanake ngakimwira atiriri ng'ania tugakugweta ritwa ria mundu ng'ania nie ri ndi sawa ona ngiri 10 ndironire akinjira atiriri ni sawa no haria twari hari na ngorofa iho akijira reke nyambate guthia haha rugongoi reke nyambate haha ndiracoka ngukwira ati amakumbi ritho na riu no amuhe mbeca mbeca ndiamuneire ndamwira atiriri sasa niko tayari kula vitu twaragia githweri sasa niko tayari hata nikipata ile 10k so sasa hapa si ni hivyo si uniambia nikipata nikuje akijira ni sawa akijira ngwabata lakini abate ndiroka gukwira ati ritho na riu agithie no mwanake ucio athieri mbere yo hari angi eri nderi tatiriri unajua reke ngwire ni twi muini rathikiriria ajuria atiriri na guthiaga atia reke ngwire mundu akoragwa ari green gutiri undu menyaga kana ni practice wikaga kana wanjagiriria ku so ni ndahoyaga atiriri mundu akunyita guoko ucio ni umwe ni afaya niguo hari ungi nderite muiri tungimunyita guoko najua ninataka nini unishike tu hivi uniambie mtu anaanzaga aje unaanzaga aje ni kuimba ni practice ni nini vitabu ni mafuku nyimbo ndinacio ucio ri akeja gatuguthika practice ngani tugwika ati ngati oguo nake onge nake ngoda kuga atiriri ngai akienda kwigocithia akwehagiriria othe akeheria uyu ndakoe glory tondu akauga ni ndatwarire mirimu amba agithikoina ni ndamu ya cari ngiri 10 ngai akienda kwihocithia akwehagiriria othe no ngoda gukwira atiriri finally tondu ndakinyire riu ndiraigwa riu ihuriri ri ara kinyite ri niwe nirigite ya nguo riu nirenda kana ni karenda guka ngai agitema njira aire tukeho kama my friend tuketaga Sara naikara huko Nairobi nikahura ngikara Sara unajua niko na nyimbo ziko tayari nataka kuimba in fact ngona rwali wa kuina ndirenda kuina ginya kuria andu banjithia atiriri ai turani ukuina ko gakeina ri ko gakeina ri no uri inde ni akinyire akini direct akijiroka Nairobi na woka he mundu njui kunyitithania nitugwika atia na niguo ndekire na ngikora mwanake mwega muno mwikamba na akindwara studio na studio ria ndwarire ri amwikamba but I'm telling you ngirutirwo rwimbo rwa mbere 2015 that is rigo ndathire studio na ndathire nye ndietekagia makumbe witu ngai mwathani ni ndirekirwo manya muguku makoina oh my ngai kumbe mwathani no kanginyia haha nye ngikeina album ya mbere yetagwo Jesu niwe mwendwa anyendete atakwihitha andu makehithire makinjuriire no ngai agiuka akihe album itagwo guo na oho he rungi ruinago rukaga watirire mothe mekaga kwa wega kuri aria mendete mwathani nyimbo icio ri ciothe ni testimony ya maria hitukite haya ndo mahau 2015 ndaigira 2016 ndeka launch gicoka oho 2016 ri ndeka launch ri ndete mwathani ndukana reke huthire mbeca u ngigia album yake ri yugaga umenivukisha na rugirwa gikurugaga atiriri nimenyete ni ukumahurira nimenyete wewe ngai kuna mawewe ngai tondu riri wake kunyitwo guoko ri ngoma kugeria na mirimu ri na maya mothe magokari ngai acoka akuringira kia moge kora hare uria wendaga ni gwekika ri ndiakimenya wewe ngai na kuna mawewe ngai riu ngoda kugatiriri in short nimepitia mengi lakini nataka kusema hata muthenya wa umuthi gukorwo jikarite haha ndoka tondu hena kaundu kangi ngai akihingurite mirango ya oya wini akihete album ingi niguo ile album ingi ni album ni mwaka uyu hihi ni mwaka uyu ri nyimbo cio ndahiro last year but riu ndirahotire gucirutira wira mwaka uyu na mwaka uyu ri utanathira ri akirigwo ndirenda ku launch rwimbo album ile to mbele naenda ona andu maranjuragia atiriri si wimbo sasa tunaijua yani rwimbo ruru nduri wa launch ndiramera atiriri ni wega gutira mwathani na ni wega tondu at least riu ni murarumenya riu ona tugithiwe ka launch ni kindu muramenya na rwimbo rugaga mbele naenda despite the challenges
nigo gukwira atiriri thutha wa mundu gwituka expectant ri wage akana ri akora okena chama ukariganirwo ni ruo ruri uraiguire we kuri ariba riu goko kaje ukongithia we na a lot of love na ikeno kingi riu ri nani handoka kwira muini wako atiriri riu ndi haha na rwimbo rweru rurauga atiriri mbele naenda haijarishi utiramakania andu mekwaria atia marakuona atia no ni ri mbele naenda thank you muno mam tukomba guikiria o hanini tu guku ni Wagikuyu TV murori wa Mugikuyu twerwo mbele naenda onawe no nyende uge uguo mwiroreri wa Wagikuyu TV ati hatire gucoka na thutha ringi ni guthie na mbere tuhomoke o hanini ni tugucokereria nigetha ngoro ngitikiria mam agikorwo agicoka kuria Nakuru. Wagikuyu TV murori wa Mugikuyu. Mwiroreri twendete Wagikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twoka ikereka-ini ria muico riu nigetha njohore mam agicoke kuria Nakuru no atanacoka ni njui ndangiaga kiugo kimwe angikwira ni tondu ni njui ni ndungata ya Ngai na Ngai ni ekirite kiugo thiini wake ni tondu ni arahunjia na nyimbo na no egũhunjiria tondu haha atwire kiugo kimwe kia gukuhe mwihoko mam. Yes. Ni winite kuma 2015 ugakorwo kuri andu ugucagirira na nyimbo ciaku kuri andu uteithagia kuri andu uheaga hinya na tondu iguko Wagikuyu TV no nyende gukuhe kanya gaka macambiki maku aria mendete nyimbo ciaku na aria maratwirorera thaa ici ukorwo kimera kiugo kimwe. Riu shabiki akwa and especially inywe family ya Gikuyu eti family itu kuri guothe mari maratuona Gikuyu we sawa mbere koda ukwira ona Gikuyu tondu ndi Gikuyu-ini ati ndugakue ngoro murata wakwa ungikorwo wina kioneki gia gukaina na kungikorwo nie ndemiri Njuguna Mwamba ndi haha gikwira mbere naenda na o hau thiini wa album iyo ri he rwimbo nyinite rukuga atiriri wanjirire ndikanariganirwo ni kuria undutite na kuria ukundwara ni tondu wa macio mothe hitukire na ndenda gukwira atiriri oya ikinya ni njira mundu oya ikinya aikorwo wina witikio ri na ni wihokete mwathani ri gukwira njuga atiriri hakwa keep on trusting keep on believing riu nawe woya ikinya hatua nigetha wakora focus ni horo wa kuina woya hatua otogo ni nani ndekire and then bele tunaenda tondu kwi Ngai matuini wekaga wega akonde haha ri TV ni ndirerorero ni andu ri ni tondu ni ndarutirwo wira ndagiciarire kana na rukana gaka gakiri na cama na niko kandwarite kuria guothe ndirathi nginya gukinya Wagikuyu TV kogo ndirakwenda ndiragwikira hinya ati ukire ona gitanda-ini kiu giaku ukomete gia kurwara gutiri murimu waku ukira urutire Ngai wira. Thank you muno mam tukirikiriria hihi nyimbo ici mundu acienda angicionako nyimbo ici ciakwa ri okay ni njikaraga Nakuru na muno ri ukwira okay no he mundu contact yakwa na ugiuka na Ikuru ri he handu hetagwo he handu andu magwa stage ya Shabab na gari cia Shabab kana hena building ira kiro hagwitagwo Sokoni Plaza then how next ri hena gari cia hostage ya Shabab hena building ho itagwo Peruman ni the office na office yo yakwa ri is second floor Peruman House next to stage ya Shabab ogithi hau ri oige wabate second floor room 33C ni ukungora ni tukwaria maundu maingi ni kuguteithia haria nguhota na nyimbo ciakwa ni guciona sawa itari pirated so how ni ukungora na namba yakwa ya thimu ri okay all the same nyimbo ciakwa tikire YouTube uguthie wandike Mary Njuguna Mwamba ona wathi Facebook ukwandika Mary Njuguna kuguo the ni ukungora na ni ukuona nyimbo ciakwa no she like no comment and then tuthie na mbere wone kuria ndakiambiririe riu namba yakwa ya thimu ndio kana ndike mahe mahe namba ya thimu riu ndio kawe na karamu miroriri wakwa na karatathi wandike namba eno 0720 82 62 82 na ni wega njokere aya namba yakwa ya thimu o ringi ni 0720
82 62 82 nyambe wandike no coke no ukihurire na no unjarie ku kwa YouTube na kwa Facebook nie nguguteithia haria nguhota niguo thank you mamu ndakena muno ni to ngikuheire kanya ka ndaika imwe ga kugeithia andu eri kana gwicokeria mundu nema tondu riri indi muthuri ani twana na muthuri ucio ri etagwo Peter Jenga ni ndamugeithia na ndamwira ni thank you muthuri wakwa ni undu wa support iria uhete hamwe na ciana ciakwa my father in law ehare hetagwo Naivasha na my sisters and brothers in law othe ona my brother ongeweho wina Ikuru no ngiarithika othe na my friend na andu agwitu heshima we uranyona na andu a Kingdom Seekers fraternity othe ni ngoragwo wa Kingdom Seekers under Apostle John Kemani Williams ona tha isturaria ni njue ari jakidogo no Ngai ni mwega othe na pastors agwitu Ngai amarathime ni supportitwo ni kanitha witu ngikuwa supportitwo manyitireire na marauga no tuguikia mbere nginya ukinya haria turenda so acio othe ni ndamera ndamageithia Ngai amarathime na meke wega riu ona we makumbiri riu maingiuga ati mwena acio even behind the camera or behind the cameras Ngai amarathime na meke wega ni ndi mwendete na ni guku ni mucii God bless you so much. Amen. Nina niye ndakena muno na njuge wenda gucera ringi wi karibu sana na kujirite ni araruguria na nema na thank you makombe witu rwimbo ruru mbere naenda ri na wanjiri ndikanariganirwo ri ndina kirugurio kinene muno na Ikuru na ni December 1 ayo ndingiriganira we ndamura amak calendar December 1 no kururire riu ri arafu tondu guko ni muciri riu hindi yo ngidiroka ri tuke tumere ni ha tumere ni ha tutikaba tora haraihu andu hega oya ngari kuma Nairobi ri no gukinya na kuharuka tuthie mbere thank you muno mam ndakena we wikare ukijarageria nigetha ihinda riu ritana kinya ri gwite ringi twibake niguo uthie wega amen ya korathime niguo na kanya kagikoneka ugutugo ndakwira ugoka niguo tugwika ngoma conoke amen thank you muno mwiroreri witu twendete ni twakena ni tondu uguo wetikira gutwirorera riu ni ndenda kumira nigetha njitikirie mundu gwitwo DJ Afro na keingire mathaa make meri na handu-ini Hassan Park mu Kenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 ugie na miaraho miega nitukwendete bye bye God bless you amen Gikuyu TV Murori wa Mugikuyu.